Mugaru na mithenya iri ingi ya kiumia iria etikia kanitha wa PCEA icigirira-ini cia mucii wa Keno marokaga guthoma kwanjia o thaa 2 cia rucini githomo kia mbere na thaa 4:30 githomo gia keri. Umuthi etikia marokire gutururirwo nja wa kanitha uyu. Ni thutha wa mwaho wa etikia kanitha uyu kuroka kuhinga o thinacara cia rucini makihinyiriria mutungatiri wao Karo wa Nyaga wa parish ya Guthuru uria uma oke guku kuheana giathi athamio makimucukira mahitia karundo. Na riria tukuona reverend akianda maini athuri kanitha wa Elim no nginya tukaga turi andu bara members elders aitu ni matutongoragia wega no riria turona magithinikanio guikio kiugo ta Sunday ya mugesa gutiri andu matafirire elder ni mathinikanirio. Ageni aitu marokire matirari ateti mara profile maratuika ni ateti ageni marokire nigetha matuteithie kuruta wira uyu haha wa gwaka festry na tukabanga micemanio tu nigetha tumeterere aracokire within one minute ara sabotage mibango yothe. Haha makihita ona kiumia giukite wendi wao waga gukorwo hingite ndeto igakorwo iri o ta ino na wale megwikinyitie magicungiririo kuhoera kiharo-ini gia kanitha uyu. Twethanite na mutungatiri Karo wa Nyaga nginya kanitha-ini wa PCEA wa Itua Kandara kuria athire gutungata. Haha kuringana na mutaratara wa kanitha uyu gugituika no twariirio ni karani uria urauga kihumo kia harani ino yothe ni gukorwo mutungatiri Karo ciumia 2 thiru kanitha-ini uyu ni agiririe mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mbuto iria ari nayo ya ateti kuhura uteti kigongona-ini. Alafu badala ya kwenda pale nje usonge mbele because you were being awaited and Kayole imefika. Kuga ati kiama ya CAC session gitikira nyita information na tutie twelwo ine information ya mutugo kana maundu ma mutungatiri maria mangituma twarie no horo cio gigikinya no tugukiaria. Asante. Akiuga makanitha macio mangi mothe 11 ma parish ino matire na thina na mutungatiri wao. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.